America, Joe Biden. Ũhotete gĩthurano na gũtuĩka president wa bũrũri ũrĩa ũrĩ hinya mũno thĩinĩ wa thĩ, ona ũrĩ wa mĩaka 78, wĩ Joe Biden ndũngĩhitha gĩkeno kĩu, na no ũkane mĩaka na ũkũrũ na ũteng'ere o ta kamwana ũgĩthiĩ kwaria rita rĩa mbere wĩ president mũthure nĩ gĩkeno. Na gĩkeno gĩkĩ Biden aragayana na bũrũri wa Amerika, kĩama gĩake kĩa Democrat, akagayana na mũnini wake mũthure mũtumia wa mbere Kamala Harris, famĩlĩ yake na andũ airũ arĩa maikaraga Amerika na atongoria othe. I wanted to represent this campaign to represent and look like America. We've done that. I'll have the honor of serving with the fantastic Vice President who you just heard from, Kamala Harris, who makes history as the first woman, first black woman, the first woman from South Asian descent, the first daughter of an immigrant ever elected in this country. Don't tell me it's not possible in the United States. Biden ũrĩa rĩu nĩwe president wa 46 wa bũrũri wa Amerika augĩte ihinda rĩa gũkũngũĩra rĩu nĩ kũinĩkĩrĩra rĩrainĩkĩrĩra, na wĩra ũrĩa ũrĩ mbere nĩ kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũgũmĩire andũ 9,900,000 na kũraga andũ 238,000 bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika na kwenyenyia mĩthingi ya thĩ. I will spare no effort, none, or any commitment to turn around this pandemic. Oho augĩte wĩra ũngĩ nĩ kwanjĩrĩria kũnyitithania bũrũri ũcio ũrĩa wahũranĩtio gatagatĩ nĩ mũrimũ, ũteti, mũthutũkanio wa rangi hamwe na mwathanĩre mũũru. Those of you who voted for President Trump, I understand the disappointment tonight. It's time to put away the harsh rhetoric, lower the temperature, see each other again, listen to each other again. And to make progress, we have to stop treating our opponents as our enemies. They are not our enemies, they are Americans. Nĩguo aheane ndũmĩrĩri ĩno yake ya mbere arĩ president mũthure, Biden amũkĩrĩtwo nĩ mũnini wake mũthure Kamala Harris. Harris nĩwe mũtumia wa mbere bũrũri-inĩ ũcio gũtuĩka mũnini wa president, nĩwe mũtumia wa mbere mũndũ mũirũ gũkinya gĩkĩro-inĩ kĩu, na kuona nyina nĩ andũ arĩa mathire Amerika mĩaka ya tene kuma bũrũri-inĩ wa India, nĩwe mũtumia wa mbere kuma gĩtarũ kĩa Asia gũkinya gĩkĩro kĩu. Kumana na ũhotani ũcio wa Biden na Harris, arũmĩrĩri a kĩama kĩa Democrat maraire magĩkũngũĩra na nyĩmbo na ndũhiũ ũhotani ũcio itarũ-inĩ ciothe cia Amerika. I feel great, and they can go back and recount it 3 times, 11 times, 15 times. We've had to deal with 4 years. 4 years of divisive politics. Today I will celebrate and live and drink happily. Oh my gosh, I feel so ecstatic. I'm so happy. Rĩrĩ na atongoria a mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ ta India, Israel, Ngeretha, Spain, Jeremani, Ũrũmwe wa Rũraya, Iraq na mangĩ matũgĩrĩtie ũhotani wa Biden na Harris. President Uhuru Kenyatta onake agĩtongoria bũrũri wa Kenya gũtũgĩria ũhotani wa erĩ acio, akiuga nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa andũ a Amerika marĩ na mwĩhoko na ũtongoria wa Biden na Harris, akiuga Biden nĩ mũrata wa Kenya kuma o rĩrĩa acerete gũkũ bũrũri-inĩ arĩ mũnini wa President Barack Obama, na ndũgũ ĩyo nĩ ĩgũthiĩ na mbere. President Uhuru oho nĩ atũgĩrĩtie Kamala Harris, akiuga kwĩhotha gwake ta mũtumia na ũtongoria wake ũrĩa ũmũtuĩte mũnini wa President wa Amerika ona kĩhumo gĩake gĩtarĩ Amerika nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ airĩtu na atumia atĩ no mahote gũkinyanĩria cioneki ciao ona kũngĩritũha. Gũkinyĩria rĩu President Donald Trump ndarĩ araria gwĩtĩkĩra kũhotwo, na rĩu Trump nĩwe president wa gatatũ wa ica ikuhĩ gwathana itĩna rĩmwe tu rĩa mĩaka ĩna tu thutha wa President George H.W. Bush na Jimmy Carter. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.